Arimi kaunti-ini ya Nyeri marokire kiharo kia Dedan Kimathi kaunti-ini yo kuria anyiti itemi sector-ini ya urimi mekuhaririirie monanio na githomo. Arimi aria makoretwo magithondeka indo ngurani cia kuma indo iria marimaga ni hamwe na mitu, iria na indo ingi. Uyu athondekaga maguta kuma mbegu cia marenge. Sina black seeds hamwe na marenge nimo maguta maya turutete recently ndu wa kurira mirimu iri andu mari nayo. Umuthio turagura mbegu ya marenge kilo imwe ciringi 400 o uri hana iri dry. Kugo murimi gutiri uhoro wa rutinda ona uri mucie nduri menyaga ati marenge maya ndarikia kweheria mbegu ici hena 400 extra ndona kuma hari mugunda wakwa kuma hari irenge kana hari kiria kingi. Na arimi mekinyia guthoma uria magigaciria urimi wao. Umwe wa aria mekinyirie kiharo-ini kiu ni gavana Mutahikahiga na auga ni megukorwo makinyitirira urimi. Tukoretwo ithuĩ tũrĩ thirikari tũgĩciria ũrĩa andũ mangĩtuĩka agũtheremia ũrĩmi wao na makĩria indo iria mararuta mĩgũnda-inĩ na iria mararĩma ituĩke cia kũmarehera faida makĩria, na nĩyo ĩtagwo value addition. Gikundi kia mbeũ njĩthĩ nikĩo kĩharĩrĩirie monanio maya, makiuga arĩmi aingĩ mena ũhoti na wendo wa kũrĩma no matirĩ na ũmenyo wa kũgacĩria ũrĩmi wao nĩguo ũmahe umithio makĩria. Twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo survey gũkũ Nyeri County tukona arĩmi aitũ mena hinya na mena ũhoti mũnene mũno wa kĩmbia no matihotaga kũmenya ũhoro wa ũrĩmi ũrĩa mangĩũingĩrĩra. Rĩu nĩ tũmareheire aya, ici nĩ kambuni cia ũrĩmi cigoka cikamatara ũrĩa mangĩhota kũgacĩrithia ũrĩmi wao nĩgetha makorwo mena maciaro ma igũrũ mũno, na nĩ kwĩna nginya andũ angĩ marehete technology ng'eni cia ũrĩmi iria irahũthia maũndũ ma ũrĩmi. Nake mũrĩmi ũmwe akiuga atĩ nĩ makoretwo na mathĩna ngũrani ũrĩmi-inĩ wao. Wagi wa maĩ nĩ ũhinyagĩrĩria arĩmi mũno tondũ nĩ gũkora mũndũ nĩ ahandire indo ciake no hĩndĩ ĩrĩa mbura yaga kana maĩ manyiha indo icio igagĩthũka. Arimi taya ni marorio ati matigacoke kwendia indo ciao cia urimi o ria macigetha, makorwo makigeria gwiciria uria mangikorwo magicithondeka nigetha cikorwo cikiongerera thogora. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.